2016 mwaka uyu kana muthenya uyu niguo ukoragwo ari muthenya wa gukungwira kana kuririkana murimu wa kana muthenya ugima wa mwiri thi yothe na mwaka uyu kihumo kiao kana maraiga mararongoreria kunina kana kunyihanyihia mathina maria maimanaga na murimu wa cukari thi yothe nikio umuthi thiini wa studio turena ndagitari Gatia nigetha aciteithie uria tungeta kumenya gutaguko makiria uhoro wigie murimu uyu wa cukari. Ndagitari Gatia ni ariga guku kindu ta tiumi igire uguo hituku na tukirora uhoro wa murimu wa cukari tukaba kurora maundu maria twagiriire kimya kiathirire coke turore makinya maria makinyukitio ni thirikari na anyiti itemi hari kuninanina murimu uyu wa cukari uria kwa ihinda riri ugomeire andu aingi na wehi wi mwiroreri no korwo hujitio na njira imwe kana ringi ni murimu uyu wa cukari. Ndugakiriganwo ni kwandika kiuria giaku turakiamukira na njira ya SMS na baito SMS ni 22 nigetha tukiaranirie tondu gukiragwo gukiaranirie tigo gitua cira kuhana atia ndagitari thengi muno ni wagwitikira gucoka ringi. Asante sana. Hindi ria wiriga guku ni twariririe uhoro wa murimu wa cukari na tukimenya nginya mithemba ya murimu wa cukari no rikwe mundu hiyo gikorwo ona nitukiriganagirwo taturirikanie maundu maria twariririe hindi ngi murimu wa cukari makiria murimu wa cukari urehagwo niki na wanjagi atia. Goberie ugo tukugite na nyambe ngeithie mwiroreri na makiria andu aria makikoretwo makihura thimu na andu akuria gwitu thaya na aria tutana guku Nairobi na nyambiririe njugi atiriri tugire murimu wa diabetes kana murimu wa cukari tuigite katika gatagati ka non-communicable diseases mirimu ĩrĩa ĩtagwatanagio na tukiuga ni murimu ũrĩa ũkaga hĩndĩ ĩrĩa pancreas kana ndacokire ngĩrwo kũrĩa gwitũ ũthaya ĩtagwo tama tirwario no ĩtagwo rwario kũrĩa nĩguo hihi no makiuga no mendi tũhũthĩre rĩtwa rĩu makĩria tama rĩu hĩndĩ ĩrĩa yaga kũruta maĩ marĩa metagwo insulin cukari naguo ũkambata tondũ kĩrĩa gĩothe tũrĩaga githiagwo na gĩgaikwo thĩinĩ wa body kana thĩinĩ wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ciahota gũthĩĩka wega ikaigwo nĩ ũndũ wa insulin ũgagĩkorwo pancreas ĩna thĩna either ndĩraruta insulin kana ndĩraruta insulin ya kũigana kana insulin ĩrĩa ĩrarutwo ndĩraruta wĩra. Tatũcenjie nĩgetha mũndũ ataũkwo nĩgetha rĩrĩ insulin nĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga wĩra mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ? Tuga atĩrĩrĩ insulin nĩ hormone na wira wayo ni guthia ithiaga irio iria turiaga kuma kiroko mundu ni ari angite kuria angi mari angima mari anyua cai indo icio ciothe turite ithiagwo ikeherio thiini wa thakame ikaigwo thiini wa mwiri na insulin ni shafi iria ihinguraga cells cia mwiri cihinguke ihote kuiga energy through glucose nigetha energy yo tukahota kumihuthira. Ugu agikorwo shafi ndiri kuo then mwiri ndugukorwo na cukari na energy ya kuigana. Ugu cukari ukaenda up ukorwo wi iguru na ukabata thiini wa thakame. Ugu diabetes ni hindi ya cukari wa bata wakira the normal limits. Na tukirekanira hindi gitukia tugituga ati kwi diabetes mithemba iri type 2 igomagira andu agima na ugitwira wega ati andu agima hindi ria kana matukamena murimu wa cukari ikoragwo yo type 2 ati ena insulin kana tama kana rwario ngoro kana rwaruta insulin ino no ringi ndiraruta wira kana ndiraruta wira gukinyiria ikireria ciagirire nikio ena murimu wa cukari ndirora muno ndinora tucokie gwe type 1 iria igomagira ciana ugitwira ati mwana agitwika na murimu wa cukari nikunania rwario ngoro wake kana tama ucio wake ndiraruta insulin ona hanini nikio ile type 1. That is true. Riu nitugiokie horo wa mathina maria magomagira andu hiria marora muno nginya ciana mathina maria mundu agia cukari ri ni mathina mariko ageragira. Like tucokere tugerere hanini tuga ati tuona tukina diabetes type 1 ya ciana na matikoragwo makirita insulin ona hanini na nio twitaga insulin dependent. Ugo kana kau ka diagnosis gagutura kahuthagira insulin na twenda ciana nginya maisha mako ona gatuika guka gagakorwo kari type 1 gutihinde gagacoka gatuike ati gatuika type 2 tondu ati ne gagimara gagutura kari diabetic type 1 na nio twitaga insulin dependent na gagutura gethecete maisha mako mothe na gakunyuo niki no nginya thecwo nitucokerete haria tukiuga ati insulin uria ithondeketwo ndingikinyuo tondu ni gutuika digested yo ta irio iria ingi na tuike broken down na tukiuga nayo insulin no nginya ithecwo thiini wa mwiri na nikugeretio maundu maingi na magakifeel matituti turahota no ni ndakwirite atiriri ni celebration nene ona gukorwo neo ya gwitheca tondu tene insulin itanamenyeka
ciana ciakuaga o hindire ciagituika kumenyeka na ni ciakuaga na itamenyekete cina diabetes ningi citingĩkinyithie their second third birthday itali ciatuika ciamenyeka tondu gutiamenyekete horo wa insulin ni mundu na guciarwo na murimu wa cukari mwana no ature maisha ma kawaida na ikarĩo mĩaka ĩrĩa ikaragwo nginya na ndore mari kawaida anomo kana karia twina ko kanini kadiscoverwo na diabetes kari na mieri 6 6 months na ucio ni mwana riu akinyete miaka 12 twina mwanake we thini wa cukuru imwe kuria Machakos ndari ku mwana last week na twamenyire ena diabetes na miaka 3 na muthia class F4. Oh, that is good. Koguo agi manage wega murimu ugi manage wega murimu wa cukari ugi manage wega. There is a lot of hope in these kids and most of them are performing very well in school provided ni tuhotete kumuthomithia ni tuhota kumakinyira thini wa cukuru tugathomithia riu arimu aria maraikara nao na tugathomithia ciari na tugathomithia community hindi ndathi gucera kana kau mucii program ito edictator I'll be certified nyone muciari wao nyone koria kana kau gaikaraga na tuthie cukuru na koi kwina mathina ma community no tuthie gwa cibu no horo cio tuike discussed and put ugo mwana cio agiputwo in the normal attitude na mikarire miega na githomo kiria kiagiriria ethece ku arieki mwana cio guikara wega ta ciana iria ingi na trekitoke ru mathina maria andu aya mundu ena murimu wa cukari either we mwana kana we mundu mugima mundu ageragira mathina mariko ni njigwa andu makiuga ati wari akironda gitihonaga anga ndu kuria kina nginya irimwe uriria gukaigwa oru undu ningi ni cukari ningi wakora ati no ge murimu wa higo maundu macio mothe ni matwaranaga muno diabetes no cause mathina mothe mangikorwo thini wa mundu na ni matwetaga complications cia diabetes umuthi hihi no ujitikirie tugukorwo tukimeja kana tukirora muno kironda kiria giukaga ni undu wa mirimu wa cukari na tene getagwo hihi ronda cia ndira cia tuika itihonaga ni tuthiite na mbere kumenya angikorwo treatment na turathomithia madagitari maria mangi na turathomithia riu tiga madagitari tugathomithia mundu ucio wina diabetes kana mundu wothe kironda kiu kingikorwo ni kiramenyeka wega na gikiro management ile yagereire kironda kiu ni nyonete tukihonia within 3 months tukihuthira dawa cia kawaida ile provided na makerio na ti dawa makeria ni maundu manini tuguka kuhuti no hi tutanakinya hau njitikirie njugi atirene tugicokera diabetes type 1 diabetes type 2 na diabetes ya mutumia muritu ya twetire gestational diabetes ciothe cigo present na mathina meri kwe mathina maria tugaga acute complication thina wa haha kwa haha uri uguka tha ici mundu wa cukari no okire kiroko na kwe hwaini no nginya korwo afundithitio akemenya tondu nitukiuga short term complication cia cukari ni cukari guikuruka kana cukari kwa bata yugoro gwa badole short term complication joke dole kuguru cukari uikurukaga niki cukari uikurukaga na mundu agathie into coma tondu ni ethecire insulin dose nene kana anywa dawa cia cukari dose nene gukirere yagireire tondu hihi nake ne ethecire insulin kana anywa dawa ariganirwo ni kuria na korwo na shuguri ciake ugo cukari ucio ugageikuruka na agatuika mundu wa guthie into coma ni kuhuta na ni dalili cia cukari guikuruka ni dalili cigwikaga otoria ithue tutari na cukari onake akuigwa tondu akuigwa kuhuta muno age concentration atuike irritable kurakara mundu ucio atuike withdrawn ni tugucoka kuona mundu ucio hihi ni ajia gucungirira na kumania na hau akajia guthithina na aguthithina thithino nene hehu tondu thithino kaingi agikorwo thithino nyingi hehu cold clammy sweat agikinyeria hau no agie na kuinaina nyo tutaga tremors na shoke no agwena no aconfasta mundu ina kifafa nerigo ogwe hi mundu ni twasiuma guthiete mathiko
niagire tondu gukira gokira hi tugithie mathiko twagithie kuria kuya mwiri na tweka maundu maria mange tugikinya guku niagire handu angiria no ni akunyite dawa hindi iria akiringika kuria tuthia maita maingi tuona mundu ni kuhurutirwa hurutagiro uguo nikio twadvice mundu wothe wina shukari no ginya akoro na maruri maria monanagia ati mundu no washuka tondu na mwe ni magwaga broti na ria ngiguko stage ya Nairobi ukaigwa andu makihurana mucene no na andu ria manywire njohi kai njohi tari atiga kunyuo na mundu ni mundu uguire ona ni ethukiirie nguo no na ithu twamura tukaugaga mundu uyu ona ni njohi anywite kai atumia manyua njohi maruri macio meri ni twikiraga ruri haha rwa blue sita brewing rukoragwo ha no wikire o nguo-ini ya mundu brewing brewing uguo mundu wothe ufundithitio no uhoro wa diabetes angona mundu na brewing namenya mundu ucio ni arahusikana no uhoro wa diabetes kana we ni diabetic wa keri ntwiraga andu mathondeke bracelet iria citairia ithondekagwo Kenya iria cia hindi ya campaign no kiandike I am diabetic ugekira gatatu ni kuri kadi iria ithondekagwo na iria tuheaga andu na ikiragwo muhuko-ini wa shati okwo ni muthuri kana gagikiro handu hangioneka raithi yandikitwo I am diabetic na kadi yo no demand nayo kuheo service njega tondu tukiuga mundu wa shukari na mathina maingi ni aguthie bata guthuguma maita maingi na kuri kumugwithio gakirwo aca ndungiteithia ndukingira guku no hote kwiteithia na gukiruta kadi no uthie mukawa uge I am diabetic and irio ciakwa cikoragwo cihana no gicoka hau ha shukari kwa bata ntwarike shukari guikuruka na kwagia mathina na shukari ucio waikuruka ri tungi discover what do we do ona ni ndego ko studio ugikiona ndajia gugikira na ndirahota kufuata uria tukwaragia wakinjuria kiuria na wana no gukirangirite ndiranyita na diabetic ukamenya shukari wakwa ni waikuru ukanjuria jaba uri omwega no uranyita kana kari anakono na diabetic na kari shukuru kaigo giti kia mbere nigetha mwarimu agakona agakoragia Morris are you okay 1 + 1 we say this 2 kagigikira na kage gucokia ukamenya ka mundu wa shukari no wikire ata you take action ukahe kindu kina shukari munini ta hihi rigo na tumadifaisaga magakuwa thwiti yeshita goshia particles agigwa shukari no ikuruka akemerie mwe kari emwe agaicoka nigetha kigie space agikinya hari akirie snack yake area kukifangiirwo na they will save themselves tungimukora ni agoire na ni athire unconscious twagerie kumukomia ule twitaga left lateral position recovery position umukomie na ruthia rwake rukoro rukomete mwena wa motho uguo thini wa gamu yake wikire shukari ukorogwo na mai ndukamwikire shukari kanwa thini tone agucoka wikire gatagati ka magego na gamu kini ucoke uthugue kahora shukari icio ni ukuyoa thini wa mwiri na wone mundu ucio okira na nitugo save cost ya dogotinda magitwarwo thibitari atona shukari wake urathirire tutraire thibitari tukimutwara this is something would have noted and not happen conjugate na chance ya kumu observe na tuone shukari wake ugecenjia tuone yake yako take concentration na to take action kana tumukore head down tumuhe shukari no kire haya kogo eyo ni mundu hindi shukari ethiete shukari kwa bata shukari ukiambata na haha gukorwo muno ngipesi uhoro wa ciana na ndothe in general shukari kwa bata not dalili cia shukari wa kawaida mundu ungikorwo ni ari na shukari anthugumaga muno na ni akoragwo agithuguma maita maingi undu ungihota ku notice agikorwo twina thini wa studio na ndungirikia production ino twinayo utajite excuse me kidogo nyambe njuke gakimenya view athie bata na tukirikio gathie bata ringi gutiga ndakwa advice onayo ambe uthio gathimo shukari tawni rathuma maita maingi uguo ndera mundu uri urathikiririo muthi aikono rathuguma maita maingi muthuri umage utuko maita mana maita meri matatu thio ambe uthimo shukari yeko ni mayanyute kana njohi ona agikoro ni mayanyute kana njohi kigerereria kiu giaku ni githie gitatuo ni ndagitari auge kweli ndukire na shukari na nyambe nyongerere haha ni undu wa time ira twinayo guthuguma na kuo maita maingi mathuguma manini matari na pressure
muthuri agithigume kuma ha nginya haria gwikinya no agikoo ni athugumire na thugumira maguru iratu-ini athimo cukari ndari agiririe thia gathimo muthiori tondu muthiori niguo hingite nyungu yake igakiingiha uguo tugaga yo differential diagnosis of diabetes ungirora sign and symptom ya guthuguma wa keri agikorwo mundu ucio ni aranywa mai muno na kuhuta muno na riu gicokoro mundu ucio agukoro dry dehydrated maitho makaigira na thiini miromo ni umite ona ukihunyuka ngothi na kumirira ni undu wa mai gwithira thiini wa mwiri uguo cukari guthii iguru ni guthuguma muno kunyota muno kuhuta muno na egekinya hau mundu ucio kana makiria mwana ni akinyagirirwo handu agathi into coma iria twitaga diabetes ketoacidosis na ni uragaga 30% of diabetic type 1 it's a major killer yani amwa ni ciana no na mundu mugima no athie into the same coma no uririkane ni ngwirire mundu uyo mugima ni ari na ka production ka insulin kiasi ugo no kamo survive thia ugo ki plan ni oteithio rioka ona tigote ndingi ukate kurage wajie ku bato muthi kurage hwaini ni ukugia na space no ire ago ikuruka no ikurage hau ni ya mwana no wa mundu wothe tugie cukari go ikuruka kana kwambata no go ikuruka no it happen kiroko ukiria wi mwega na ikuruke na gwikinya thainya no kwambata cukari kwambata ugo twauga hyperglycemia ithiaga iguru of a period of time thiko igiri within 72 hours yogo nirio ile ha complication haya tuke nigetha tanabia kuyashiria ntorora complications ntarora horo wa kironda niko turete horo wa kironda hauna no hogwenda tumeje tondu tutingihota kwaririria mathina ma diabetes ono kiria tweka wega ni twahota kuga acute complication complications iye ciokaga hau in the long term complication giambiriria kuhingura tugaga diabetes yokaga maita maigi na mathina maigi na mathina maria turora muno ni thina wa maitho turigia hi daktari ugioke tutaririe thina wa maitho nturigia mundu gutariria mathina ma ngoro niturigia hihi hindi gituke turore diabetes na mathina maria mokaga hindi iria higo cia hutio no uria kwagirire gwiko no umuthi gwenda kwaria uhoro wa complication ya ironda iria irehagwo ni diabetes hindi iria ingira thini wa mwiri ithukagia the immunity ya mundu na igithukia immunity turoraga maundu meri mathukaga diabetes yambaga guthukia nerve igakorwo ati nduri na sensation oigwage andu makikwira ati maguru makwa mahiuhite he muthuri wirigite kungora thini wa wabici guku Nairobi no kijata na kiratu kimwe no ndamenyaga tondu ona akinyite ugu araigwa ta kirio maguru ndiraigwa kindu wa keri o hindi utaraigwa kindu mikiha iria iheaga maguru macio thakame ni kinyite kuhingika uguo kuguru kuria gutiraigwa na ningi ni kuraga thakame ya kuigana na kiu nikio gitumi kia maguru gutinio nikio gitumi gia kironda kiu kiage kuhona riu ria tugikaga ri na ni thomete muno horo wa maguru kuri program tuheagwo ni World Diabetes Foundation. I'm one of the people aria matumitwo magathi magathoma magaspecialize no horo wa kironda kiu gia kuguru na ni thondekete ironda nyingi hihi tugiuka hindi ingi ntugikorwo na mbica icio na tukakionania uria ciuke juge kindu kia mbere kiria very important kiagirie gwikwo ni ndagitari o wothe na undu ungi patient mwenyewe murwaru agirire kumenya patient thini wa rights cia patient iria iheanitwo ni thirikari patient ni agirire orie service na heo uthie uge ndirenda guthimo cukari na thimo maguru ndoro kana hi maguru maya makwa no merekere kugia kironda uguo ni tutigaye guthondeka kironda hindi ria gioka ni tugerie gukigitira tuga atiriri undu wa mbere wagiriire gwikwo ni ndagitari hari mundu wina cukari no tari na cukari ni kwamba ku grade kuguru ore to grade ng'ombe na maundu maria mothe to grade thini wa mahiu maundu maria twikaga ona maguru maitu matwike graded kuguru grade 1 ni gwakwa na gwaku ithu tutari na cukari na utina deformity kuguru kuria kwina sensation njega
na ni kurathimo mikiha ya thakame ni ratura thakame wega na gutire na oje ku ni kuguru grade 1 na ni kwagerie ku manage wina shukari kana utai na shukari through system twitaga mechanical control ni kiratu kiria wewe wikiraga ukona mundu biu arekira kiratu gitaramunyita tondu gutire kingi uguo ni undu utari mwega kirota kigiga kuhinya haria mbere wa kiratu nikiagiye kuhe space ungiona andu amwe na maturora haha mundu ucio angiruta kuguru gwake wonaga tuthimbo twi guku uguo twara-ini tondu aturitie hihinyitwo kiria twitaga pressure source kuri na keja bege thia gukufia ugwe kinya na kuguru mwena omwe acio nio tuthia tukamera makinye handu ina mat tumitaga Harris mat wakinya tukona irore cia maguru maku igatuona ukinyithagia mwena uriku aikoni ukina thina wa gukinyithia tugakuhe kanyamũ karia getagwo insert no ni kugite na mathina maingi na ni ngwenda haha ugu hambe harumirirwo wega muno ukona njambe guraga kiratu kianjia guthira na thiini ikakigura o kamati o karia gakoneka kaina soro agekirwo ugatige distribute ino nayo Harris Smart nayo thirikari na aria turauta wira ikigerie gutuika wira bado mabe moirore ciao cia maguru makinya thank you muno umuthi turarongoreria murimo wa cukari na twina ndagitari Ngatiana no kigwa mathina maria mothe makoretwo makigomera mundu hindira ena murimo wa cukari wikoro ndu ni urakuhutia na njira imwe kana iria ngi namba itu ya SMS ni 22 ni toro mathina maria makoro makigomera mundu angirwara ungikatia ungemenya cukari ungikuruka ungikatia cukari ungiambata ungikatia na longi thaitira ni turarongoreria uhoro wa kironda kiria kiumanaga na murimo ucio wa cukari kwendu migaga kironda kigiko kironda kia ndira kironda kigitihonaga no akiwa ndagitari Ngatia na kihonia kia kironda kiu orire thirikari yoete itemi na anyiti itemi age kunyihanyihia murimo wa cukari umuthi thi othe ikirongoreria ugima mwega wa mwiri na makiria murimo wa cukari kuri ciana na kuri andu othe type 1 ni ya ciana na type 2 ni andu agima na no akigwa mathina macio mothe maria makao makirongoreria ndirathi na mbere kuya kiuria giaku ndoke turiki uhoro wa kironda giki wa njira ni amba wa grade ni amba athimo na one na kironda ndari aragia kironda ukumugiritie kwa kironda na ngoro na kige kuhonia atia tuga akodo na kironda ni nawe na twathimo tiro kuguru gwitu ni grade 1 twike nyamu itagwo mechanical control ni kiratu kiria wikiraga kiratu kiu no ginya iko gi smooth theini gikoro kiri ya gikoro kiri kiratu gya kuhana ndigi kana kira fast gitirathaka wakeri twina thina mwingi muno dikani ko twi busy urona mundu thiini wa Nairobi view mutwaranite nena kahiga kuguru na ragithia gikaga uguo akakabangira kuria thiini ndagakarute ni twi busy uguo kanyama kau ni gagithia iratu cite citiagiye gukorwo na foreign object thiini na gitiagiye gukorwo na taruku wa kuria kikinyitaga na nikagiye gukorwo na support njega wa mwisho ngirikio horo wa kiratu twikire thogithi cia cotton nigetha igakabusaf vivino iria iraingira kuria tondu ciana iro ni thithinagia na mai magaikara kuria ukona mundu no kurota ararota maguru kuria thiine kagia na kuho jambeyo ugakionaga ina thina na mundu uri ungi ngirikia maguru tu kununga riu tugiuka riu uhoro wa kununga maguru ni gukoragwo kwanjiti kugia na in growth indo cirakura thiine uguo ndagitari hindi wathi kwi ndagitari to nginya thii murwaru mutwarire maguru maku umwire ndirenda kurorwo maguru haya tukiuma hau ha mechanical control mundu uyu ni agirire riu acoke aigirie management yake ri na niyo twitaga glycemic control ni nawe tutari arwaru cukari no ginya tuko tuge control blood sugar citu tugathimwo tukerwo ni njega tugathimirwo pressure tukerwo ni njega tuthimirwo maguta lipid turwo ni mega na tucoke tunyihie weight citu agikora ciguru na tucoke tuingirio in the lifestyle modification program ile turauga tucenjie miturire itu ya maisha urie wega health diet twarorire hindi wengi na tukiuga health diet ni turie wega kiroko tukiuga turie wega thaa mugwanja na hwaini turie kiasi no wonaga andu aingi nao mayathie muci makauga no kemenya ndirite raji ugaretia double portion ya sapa uguo ni undu muru muno twagiye tukariaga wega kiroko nigetha tugathia irio icio turie wega thaa mugwanja twina time ya guthia indo icio na turie irio nini thaa hwaini na turie tene
tutigakiria ni ngitwicoka tuthie toro tucoka tukauga hau hange ni physical activity aroko ndi akihura andu nduthire urona mundu hiyo akiuma hake na ni guthie haria nduka-ini no nginyete nduthi tutuike physically active population andu marerutira wira na moko andu marerutira wira na maratembea na hindi rio kuhata nyumba hata tari physical activity riu hau ni twariki horo wa glycemic control angikorwo wewe na cukari ri na ndukiri na kironda ri na maguru maku ni marorwo riu twakinyia physical atwakinyia mechanical control kuguru kiratu na twauga glycemic control agikorwo wewe na cukari ri na haha muthikiriria ni murore ni mirore ni ngenda arore wega na ecirie ri ni wagiriire gukorwo uthimitwo test na ndironeka muno na niyo turahinyiriria thirikari ituike ya kuoneka itago HB1C na iroraga cukari waku thiini wa mieri 3 ukoretwo hana atia tondu maita maingi hindi andu mathie guthimwo cukari mundu eragwo athie atarite na raringithia kilomita 1-3 guthie haria magithimagirwo agacoketerere ndagitari na atumo laboratory agithie guthimwo to thainya cukari wake akerwo muthenya cukari waku no wagerire ukire 5 no ni ng'aragu arathimwo mundu agirire okire immediately ahinguria maitho iyo etagwo fasting ithimo iyo no ikuhe good result. Thank you muno reke tuhe mwiroreri kanya nigetha oria ciuria ndagitari nginywa kindu o giothe nyambagia guthuguma o hau no tukona muthenya ni thugumaga muno ni kuga ndina cukari tuga gutirio no ndungi tugucoka kwira mundu okorwo ni urathuguma muno abothi uthimo cukari na gikondu na cukari na we mundu murume thina mbere uthimo muthiori prostate tondu na prostate ni twikite so common na nayo no na ni communicable disease na ya komenyerere tuka prostate cancer na presentation ya otugire ni guthuguma mu no na ni retigithukania nene ya cukari tondu mundu athuguma ndari na stream kana pressure na ningiona guthuguma haha na wikara guthuguma tumathugumo tuingi tunini iyo ni prostate no cukari ni guthuguma maita maingi tuga mundu wothe urathuguma maita maingi na maita maingi ni kuga that frequency ikora ikuhaniriirie ningi ukirage utukona maundu maria mangi ati ndungikoma wega ni wega njitagwo Rose maguru makwa ni mahiuhaga muno utuku na makiria makinya tugatirire na twacokera na ni ngwenda andu manyite wega fiu agikorwo fiu wina cukari na ni urahiuha maguru iyo ni neuropathy na neuropathy ingira sensation yage tugire kuguru gwaku ti grade 1 ugoka grade 2 na ni kuonania no ugie nginya na kironda gia cukari tondu wina sensation problem kuguru gutiagirie kuhiuha kwagirie guikara regulating itself ikitogeri guthoma message nigetha na tucokie na ihenya uria kungihoteka njitagwo Muthaura kuma Meru ningependa kuuliza daktari kama wana advise watu kupimwa kwa makanisa na vifaa vya kupima ni bei gani turogatirire andu ni mathimo na andu metekire kuumira mathimo ona ni kuria gwitu uthaya na kuria kungi na no ngoretwo ngika maundu macio ni tukwanjia riu program ya guthima na tumenenehie muno andu ni mathimo thiini wa makanitha no na wathima ni makoro mahetwo kibali ni administrations ya health iria ciekuo ndugakionage mundu hihi agiukaga kiuga ni ngumuthima no nginya gaikoragwo na systems ya kuingira thiini wa community na agetikirio ni authorities nigetha akarorerwo machini iro rahuthira kana ujitikiriku kana ningi ni ukire no ndungi urenda gwikira andu acio andu ni mathimo thiini wa makanitha na wathimani mahuthire programs iria established by the county government to health ni devolved. Thank you muno ndina kironda ndagire mweri wa 6 mwaka muthiru na nginya muthenya wa muthi ugo nigo tugire atirire kone twagia na time ya gwika ikuruka hanini na makiria mujitikirie riu grade kironda tuga kironda gia keri kuguru grade 2 ni kuguru kuria kwina neuropathy kana kwina sensational problem kana thakame ndirateremuka wega kana kwina woje kuguru ka grade 2 nakio nigetha umanage grade 2 tukuhuthira o system ira tukuhuthirite ya grade 1 tuthondeke kiratu mundu cio na woje ne tumwathondekerwo kiratu kiria kingi mufit kiria githimitwo ni ndagitari aria a orthopedic no mundu aturaga na woje kuguru gwake gwacerirwo kuri kuoje no kiratu arageria gwikira gikia mundu wa kawaida mundu cio negiria designero kiratu kiria kimwagereire. Thank you. How hagi giongera nigetha wongerere ndauga atiriri nitwarikie kurora kuguru na number 2
grade 2 ucio ri gutulite na kironda kingikinya grade 3 ni mundu uyu ena neuropathy ndari na sensation na ndari na blood supply na ni agia riu na kironda kiu ningi ni kianjia guthie kiagia na utheremu no kironda kironeka ta kiri fresh undu uri ukoragwo ama ni ati na uri urarehe thina hari ku manage ironda cia cukari ni gukorwo ati mundu ucio ndara na sensation uguo mundu uyu ageire kironda na nekia last week no tondu gitiratura gigacererwo guthie thibitari kio twitaga neuropathic ulcer tondu kironda gitiratura no ngagigutwara thibitari na kio giacoka giatwarwo thibitari gitwaragwo ni undu wa kununga gitiratura no ni kianjia kununga uguo giatwarwo tondu ni kiranu tondu hormone ira cihare kana itiraruta wira itiraigua ruo ndungigua ruo ni kinanungana ni arakiona na differentiation yakio na giki kingi kia thakame kuingira ni gukorwo kironda kire ni githeremaga na speed nene na gigoka no kari muingi muno giki kia nafu kwa kuigua ruo na gigaco tondu gina thakame uguo bacteria iroka ni iraria cirona gia kuria cithi gukuine igakiria kironda kiria gikanene hana speed nene na igakorwo kiranunga muno no giki kingi kia thakame kwaga gutembea gikoragwo gikironda kianyita kara haria kathirira haria thakame tarakinya gakaira mwena ucio no mwena uyu ungi ni karoneka haria magayanire no kariruo muno uguo ja mundu anyitwo ni kironda kiu kia ischemic ni atenda guthii thibitari tene ni undu waru na ndeke ni undu wa management nigetha mundu athikiririe wega ri management ni huthu tondu riu tukiuga mundu ni agia na kironda undu wa mbere ni ndagitari ambia guthime kironda giaku kirehetwo niki ni thakame guikuruka kana na kwaga gutembea guthie kana cieri kironda kiria kirehagwo ni undu wa thakame kwaga guthie maguru gitagwo ischemic ulcer kiria nakio giukaga ni undu wa nerve gitagwo neuroischemic ulcer kiria kigiukaga ni undu wa cieri na nikio kiuru muno tondu gigwitherema muno gitagwo neuroischemic ulcer gitiri na nerve na gitiri na thakame supply uguo kiingira ni githeremaga muno uguo nigetha githondekerwo plan yake ya guthondeka no nginya tuthime kana thakame ni iraikuruka na tuguthima uthimo blood pressure na uthiurie ndagitari waku kana ni agukwikira uguo uthimo blood pressure ya moko ucoke uthimo blood pressure ya maguru ico tofauti ya guoko na kuguru cegio ko ci njega ndungithimo imwe ikorwo ikireflect mwiri wiwo ingirako reflect kuria kianda ati tugaga ati hegithimi twitaga branchio ankle index uthimo blood pressure no yuka 130/80 uthimo iria yuka 110/60 indo icio cia thimithania no ya rugongo na iria ya kianda ri ingiaguka level ya 0.9 to 1.2 ciokethi kuguru kugwa kugutira thakame yako igana na ngoro no ihote gutwara thakame moko no ni rale mo gutwara thakame maguru uguo maguru maku matiragia na thakame yako igana na wagia na kironda gitikuhona tondu kironda kiu gitina blood supply. Thank you muno ndagitari he mundu raigatirire niere ni ndete da igiri no korwo ni sukari denago ni ndo sukari no korwo ni kiratuma raigatirire Janet kumathi kana nyumite da igiri ndina sukari nikyo higitumi ya miscarriage hede tukogea na ihinda tondu diabetes is a bit wide na ndigenda go confuse kana mundu age kunyita wega diabetes ni wide na toga diabetes area hede tuguka kwaria diabetes ya mutumia murituri thina umwe wake wa mbere munene ni gukoragwo na mwana munene enda mwana ucio angicoka anenehe rurira rwake haria runyitithanite na mwana na nyina ni tugia kindu gitagwo placental detachment rukarekia kwi mathina maingi muno ma mundu muritu nena diabetes no maudhina macio ti manene unginyita expert kana diabetologist ya twina uthina wa Kenya kana ona ithui athomithania ugathomithio gu control blood sugar yaku na ugathomithio seek clinic yaku tene ya mundu muritu na kiuria urakorora agakurorera kana kau
na tugakihuraga mbica riu twina technology nyingi gakimenyeka uria kara develop thini wa mwiri. Thank you muno. Hemu ndoiga ndake ni muno ni ndereti ya nyumwe nayo ya murimu wa cukari mwanako amenyirwe na diabetes na wiki 3 etagwo neonatal diabetes na ni ngoretwo na thabari nene agigakinya haha ari na miaka 3 ucio ni mundu ndanatwira ritwa riake njitagwo Njogu na diabetic ni kuingio na badge na ID ya diabetic people. Badge ni tuli na reke tucokere haria hakana karia kana kau ni kana kega na gwiciria ko gati thini wa program magirire hihi maki attach na Kenya Diabetes Information Management Center gatuike registered na nigetha kaheo supply tugire mwana ngingira thini wa programs programs icio cie thini wa ministry thibitari cio the nene county referral hospitals Nyeri Mombasa na kuria kungi na kaigira thini wa program kagiye kuheo all the services supplies that is required nagire kurehio kana thirikari ndire mutaratara wa na mbeca icio ni iheanitwo through the ministry na iheanitwo ni kiama gia thi World Diabetes Foundation. Ko managire kuheo toho ciagire kuheano ona ni gugucerera kwa nyumuci kwa kana kau wagire gwacerera kuria kari tugaceragira tubanditwo through the ministry na Kenya Diabetes na mbeca iria iheanitwo ni kiama gia thi na ni toho. Kogo insulin ya mwana ni toho machini ile yuma ta 5,600 ni toho. Mwana ucio angeigua agwithima maita mana muthenya ni toho. He githimi kiu kigitwetire HB1C no marinde guku kungi kiuma ta 2,300 na kio nitumekaga o mwaka maita meri tondu wa gwathirikari ni ngukuria kiuria mundu angenda uteithio tondu no nginya ukorwo na njirere ya guthi na mbere mundu angenda uteithio ena mwana wina murimu wa cukari ndari na hoti agithie ko akurora nako oko withini wa Nairobi no agirire uke thibitari tagwo Road Days ni haria Kenya Poly Government Printers ni kugoragwo wabici namba 3 na twina program ya CDIC ewege Mamarusi na ewege no uthie Kenya Diabetes Information Management Center na thini wa county referral hospitals ciothe cia Kenya ni kuri na program yo tumetaga CDIC Change Diabetes in Children Program na ekuo thirikari ikanyitanira na ruhonge rwathi na niyo tugire na niyo mikakati nginyere turaririo muthi make diabetes treatment accessible rekei turehe ciana na andu othe mena cukari magarie kugia na service na andu matige kumena haria thirikari turutite tumite hanene no haha tukinyite naho ni ha kwenda mundu witagwo county assembly na tutigaye kuruga gaki maundu matiganite tweherie siasa tugathie turia ati ajumbe itwaria tucagurite thini wa county ri to ni ku difo of health ri niki ni misaade ri ku ikiritwo nigetha mundu age na dawa jarorire kundu kungita Machakos jona blueprint yao irauga mundu wothe no nginya access dawa icio na county assembly yao ni kigeretie na ithitwa na kuria mici twacoka turie county assembly aria mekuo MCAs ni mikakati iriku igitwo nigetha to access treatment ya non communicable diseases tondu ni watwikire devolved no na national government ni werarora the broad program policies implementation and policies igagithondekwo tareke ndenda ciugo cia kucia mwisho tatwire atiriri murimu wa cukari ri no hote kumiriria andu matige kuona tari murimu maone tari muturire na ti mundu onarora murimu wa cukari ti certificate ya giku aneyo guhuthira mundu umwe wi kurio thaya na ni mayanko na ni akoretwo atinitio kuguru na ni atinirio kuguru ku na njira nditu tondu wagitinirio wikinyo handu na kugithira na hinde twacemanirie nake tukenja guthondekana ni ahonire na kuguru kungi ni kwanjetie thina na ni kwahonire na gukiagira na ni ahonire nginya cukari wake ni mwega na maundu maria arathi namo ni mega muroreri nguga atiriri murimu wa diabetes no uthonde ni manageable na ni ukuhota guthondekwo wega no heo treatment ile yagirire na murimu wa diabetes ti kuga ati life sentence ati ninge ogakinya gutinio kuguru tugire kurauma 1 2 3 4 5 ugo ni kwagiria go prevent complication ni gigatwa guka yukaga hihi wiroreirwo kana nawe wagite go take treatment seriously na murimu wa cukari woneka atori muru tondu tuthia guthondekwo hindi atwarwara hindi ya ngari iguire biu kuria thi ndio turatengera yo ni cukari ni go turatwara thibitari
no hindi ndereba ikarire gitine tutia rorire riwe ni we ndereba we mwenyewe abojiroro cukari nigetha uheo maundu maria magirire tiga guthia guthondekithia cukari tare malaria reke cukari tu control ngirikia na njira inya wa mbere tulie wega na nio tugire healthy diet wa keri physically active tutembe na tuke maundu maria mangi andu aria angi nao maranyua thigara na matige biu andu a njohi nao matige na mapunguze na andu aria nao mena psychological effects turaga na stress na bara na marakara na gituhu kuria nyiri ugoga ni ukigwa maundu na gukiagire na maundu macio ni maragira na turamenye timoru muno tithie tuhotetwo muno mundu ucakena ma stress macio bwana cibuthio mucotele atuike fili na ndakugia na cukari kogo na thuri kurehe atumia wa igoro na atumia kurehe athuri wa igoro ni urarehera uhoro turaga stress is a major cause of resistance to use insulin nerehaga diabetes ni uraruta insulin jaga biu no ni regire kuruta wira tondu stress ni wina ukaruta nyamũ ciĩtagwo stress hormone iwa giko kihuragwo muthenya ai ndukimakago muthenya na hormone cirio kuo muthenya wagithimo gakorwo wina diabetes Kamau ndukiri kia mwisho nigetha tukire maundu mana njohi tigana nayo thigara tigana nacio ria wega eka exercise na weheria stress muturire-ini. Asante sana. Mwana maskari doneherera no nwe kiga na wagwitha gwithia risk factors na gicunjĩ kĩigana atĩa hihi na gicunjĩ kinene tondu ni tungirire hare hangĩririkana ni tungire horo wa obesity unyihia ũritũ na tugatiriri aiko nyumba yanyu ni nene na mamu anyu ena cukari ri na guka wanyu ena cukari ri ona we menyere na waje kurorwo te tene haya kama ndio kidogo kuragia tire ndagitari mwana ni aciaragwo na murimu wa cukari koguo ni muciari ukoragwo na murimu wa cukari ugathie nginya kwi mwanae kana guthiaga atia mwana gaciarwo na murimu wa cukari ni ndaugire hindi wenge tukiaria horo wa cukari wa type 1 ya ciana ndio kuri mwana agaciarwo na cukari na aciari hindi omenaguo aca na ni undu uria we kaukombero na ku ona kuri ngari yumaga Japan industry ne gakona thina wa break na kuria kungi ona kare na gakinya na gakona insulin problem gakona malformed insulin supply na insulin ile la madege ruta wira kaukana maita maigi agikorwo nyina wako ndathite thibitari kiuga mutumia wothe emurito athimo cukari ehingura athimo agia kana athimo cukari na ho kana kauga athimo cukari if that is accessible then it will discover tene na ni ndaugire hindi ngi ati kana na gaciarwo nyina ni arakongithia at the same time ni aragathima cukari igakoneka hana ate no tondu tutina system nene twana tu hindi twacoka kuhotererio na twakua atuika kana kau karakwire pneumonia tutimenyaga na tutingiheana population na ndina mona thirikari ndingiheana population ya kana kau no tuge mundu wothe murito abethi cukari ehingura athimo cukari acoka kana kau gake gathimo cukari no nako kana no kacoke karwaririre toria twerirwo ni nyina kana karia kage karwara githuri kiga kiu kia insulin yethukie kienyewe ni tuga autoimmune reaction na okana kau ka develop cukari ayo kagukura thank you muno ndagitari teroge hatire undu tungiongerera ndiraigwa director kiuga ithari tuikitie gutuikia no wamukire ngethi kuma riri itura ritagwo Lakeview Estate kuria mwena wa Naikuru haya majira gwethie muno andu Lakeview atumia Lakeview ahuria biashara Lakeview youth ya Lakeview watu wamesema upokee hizo acha ndio wako na iria estate yotagwo Lakeview iri kuria Naikuru iria ri kuria Kianda ndacia mukira na majira makoragwo Inoro TV sana ni ndire no ndungiongerera ngondera mahinda mega mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri njitagwo Kamau wa Kang'ethe na njitagwo Njoroge wa Githĩnji tugutikana mwindi witu